Kwa ihinda rĩa mĩaka 37 Harũni Gĩtaũ ndoĩ thayũ. Aciarirwo na thĩna wa gũkorwo na mwatũka kĩromo-inĩ na thabarĩ-inĩ yake ya mũtũrĩre anacemania na andũ mamũnyũrũragia nĩ ũndũ wa ũrĩa ahana. Ona mai ona oni na mũthĩrĩire mai na mũthĩrĩire ndĩna thĩna mũingĩ mũno hiũnĩ ohana ya wanya ya nĩyũraga. We nĩ aremirwo gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ ũndũ wa gũthekererwo, na rĩrĩa ciana ciake ciaingĩrire cukuru na cikĩambĩrĩria kũmwĩra ũrĩa ciana iria ingĩ irauga, akĩona onao mahota kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Wĩragwo nĩ ciana mamanyu hana tuona ociana ina thĩna-rĩ ina thĩna ona ciana ona ĩrĩa ona ĩno handũ iremwo nĩ gĩthomo rĩu ũrĩa niĩ agĩrĩirwo na ũrĩa agĩrĩirwo-rĩ mwana ũcio onya thĩinĩ wake-rĩ ona gĩthomo kĩreme. Na ti atĩ ndarĩ aigua kũrĩ na ũrigitani ũngĩmũteithia kũnina thĩna ũyũ, no nĩ ũndũ wa thoni cia kwĩyaria kũrĩ andũ agetigĩra gũthiĩ thibitarĩ. Ona uma ũnini-inĩ ũrĩ enjoy niĩ waria ũguo nĩ hinya mũno waria mbere ya andũ na oigire amenyera nĩ ũigua ndĩna thĩna. Thibitarĩ-inĩ ya Nairobi kũrĩa Gĩtaũ ararigitĩrwo atũnganĩte na andũ angĩ arĩa marĩ na thĩna ta wake. Grace Kaubuthu arehete mwana wake wa ũkũrũ wa mĩeri 4 na gũtirĩ ũndũ atarĩ erwo wĩgiĩ mwana wake. Makĩnjĩraga ũyũ nĩ mwana ekaria atĩa, amwe makambĩraga nĩ ndawa ndanyuaga cia kũruta nda, mangĩ makaugaga nĩ ũrogi, maũndũ ta mau, no niĩ ndaugire Ngai nĩwe mwega. No ona gũtuĩka nĩendaga gũteithia mwana wake akaga ũhoti wa kĩmbeca. Maugire menda mbia nyingĩ mũno ndainũka na mwana wakwa. Rĩu ndũrĩte na mwana wakwa mũciĩ ngĩmũthecaga iria na gĩkombe nginya ndukũ iria ndĩrecire aha gĩgoro. Ndagĩtarĩ Maisha Kongiti nĩ ũmwe wa arigitani arĩa makoretwo makĩheana motungata maya atekũrĩhia, na nĩ aratarĩria mathĩna marĩa mwana angĩkorwo namo nĩ ũndũ wa mwatũka ũyũ wa kĩromo-inĩ. Baya hii kama mtoto yuko na hiyo kitu kwanza hawezi kula vizuri, hawezi zungumza na kumwangalia umuone kama ni mtu binadamu. Ndathoma-rĩ ndonire ciana nĩ ciaragwo ikari ũgu na igacoka ikathondekwa. Rĩu ndĩrarĩ na ũmĩrĩru kuga mwana wakwa akathondekwa. Mamwe ma maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mwana gũciarwo na thĩna ũyũ nĩ hamwe na mũtumia kũgucia thigara rĩrĩa ohete nda, mũtumia wohete nda kũnyua njohi, mũtumia ũrĩa wohete nda gũkorwo na mũrimũ wa cukari na kũhũthĩra ndawa ũtarĩ na ũtari wa ndagĩtarĩ rĩrĩa mũtumia ohete nda. Hata hawezi kwenda shule sawa, hawezi kumuuza kitu, hawezi kufanya bageni yoyote, hawezi kuzungumza wasema mbona nataka hii na hii na hii. Lazima atakuwa anazungumza njia mtu hawezi kuzungumza na watu wanajua ni nini, na hiyo inawafanya wanakaa nyumbani hawaendi mahali yoyote. Thĩna ũyũ ũngĩhutia mũndũ o wothe, kuona ũmwe gatagatĩ ga ciana 700 iria ciaciarwo nĩ ikoragwo na thĩna wa kũgĩa mwatũka kĩromo-inĩ, thĩna ũrĩa ũngĩcenjia mũtũrĩre wa mwana kaimana. Thĩna wa mwana gũciarwo atũkĩte kĩromo ũtũmaga mũciari aikare na thĩna na kĩgirĩko nĩ ũndũ wa gũthutũkanio nĩ andũ arĩa maikaranagia nao, na angĩ ona kwaga ũmenyo atĩ mwana ũyũ no ũrigitwo, no kũgerera ũrigitani ta ũyũ mwana no athondekwo na acokererie mũtũrĩre wake wa o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.